za kisa mundu wetu Kabene wamekuja na we moka maguforoka matambura o mundu rani forotha ici ndimutambure kwa mutambura mitambo-ini maguforo ngamatambura waikaikara ukarora ndio na wakinyia hari no tongoretie hau twina wa mwisho the last follower aretwa Daniel Gwams riu kurora kuma ha Daniel na rugongo riu maguforo tumenye me mutambo-ini thaicie mokite twakinya 313 nduona Sheriff Kezani Dirango Vivian Machinery Services Steven Ibogu Timothy Kaforo witagwo Agnes Murai Admiro Kengori wa Magumo Patrick Nyaga Cynthia Mwangi Shigza Shiko King Gerard Action Head makinya riu akinya riu karore ya mwisho ndukambe gutambura ngirore haria makinya Sheriff wa mwisho Sheriff moka ngeigana ri nigute kaba nguteithie kumatambura maona makinya magana mereka fa nguteithie kumatambura itigwo auga to ira wa ambassador wa Magothas karibu na we anga ni urama ni maragukenia kana ndu tuigiririe cia acrobatic rwimbo rwaku aratuigena rwimbo rwaku ina rwimbo yo nyo igwitetera uyu ni kuhuthira opportunity uyu angigucerera uyu angikata acrobatic uyu arenda kuingirio na rwimbo rwake takamonde who are we to say yes to say no keigere na rwake tumunengere rwimbo rwake ko niguo wendi wa mugeni witu ri atiriri ndogo tu mugeni witu wa muthi turaingira na rwake sahi tu your demand our your surprise is our demand sawa you have your demand is our your request is our your command is our your request is our eno ne musio otu nota gotire gethoko Siragia mesiria mathayo ndari areka magoro makwa matiroke aheaga mihomo ya muthenya nithacake na toma nginyanire nigukugoca baba ngwirigirire tondu we ni utwikite wa mwena wakwa wendo ria Jesu witu atwendete naguo ni wendo ria utangikinyirika ni mundu wendo ria Jesu witu atwendete naguo ni wendo ria utangikinyirika ni mundu hindi iria baba ni ndakiurwo ni thayo ni ukagoka rugama ithenya-ini riakwa uheaga hinya ririo na gitio ni tha ciaku ciana tuma nginyanire nigukugoca baba ngwirigirire tondu we ni utwikite wa mwena wakwa wendo ria Jesu witu atwendete naguo ni wendo ria utangikinyirika ni mundu wendo ria Jesu witu atwendete naguo ni wendo ria utangikinyirika ni mundu. Asante sana etagwo Charles Waweru na Charles Waweru niwe mugeni witu thini wa studio umuthi na muno nyundo wa Inspiration Thursday gutigira ati no human is limited. Karibu sana Charles witu. Thank you. Na ntwakena ndigukuona. Thank you. Njitagwo Wakarinde. Thank you. Ewe ni my brother wetagwo Kamode. Kamode wetagwo Waweru. Na ni njui ukirikia rugano ruru. Ai. Yes. Charles Waweru keja muthikiria wa Inoro. Thank you muno. Wakarinde Ngai akurathime. Ni thengi ni kunjita guku kwa Inoro. Na makiria moguo ndi muhonoku na inyuĩ Ngai ni akumutwara kuraihu nyagutuhonokia nyagutuara kuraihu. Amen. Yes. Amen. Thank you. Amen. No igwa Kamode. Thank you. Manifestation niyo enough. Yes. Alone ne enough. Thank you. Twire Charles Waweru no. Charles Waweru ni muini na ni mundu Ngai ekire maundu manene wona ndina thayo no gima wa mwiri ni guoko kwa Ngai wona ndugamite uguo ni hinya wa Ngai wona ndina thayo
Jehova nĩ anjĩkĩire maũndũ manene tondũ ũguo hana tigo ingĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiarĩ ndĩwone no Ngai akĩnjĩkĩra maũndũ manene akĩnginyia ũguo hana thaa ici. Wagaga kuona nĩkĩ? Nĩ maũndũ ma thĩ ĩno no tondũ Ngai nĩ arĩ na nja yake ya mũico rĩ nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha. Ũciarirwo kũ Charles witũ? Nĩ njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Olkarao kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũciarwo kũrererwo kũu gũthoma na kũrĩkĩria cukuru kuo. Ndakinyire kĩrathi gĩa kanana ngĩũka Nairobi na kuma kĩrathi gĩa kanana nĩ ndagĩire na maũndũ maingĩ mũno. Warĩkia 8? Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo baba witũ akorirwo apas. Gũgĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno mũciĩ tũkĩhana ta twaharagana gũtirĩ mũndũ wĩna ũgĩ na nini ndarĩ mũnini mũno. Mũciarĩtwo mũrĩigana? Tũciarĩtwo tũrĩ atandatũ, hena sister atatũ na hena boys ithatũ niĩ ndĩho. Yes. So wauma Nyandarua warĩkia 8 woka Nairobi. Baba wanyu nĩ apas. Maica magĩikara atĩa? Maica nĩ manditũhire mũno tondũ nĩ ndagereire handũ haritũ mũno. Mami witũ ahikĩtwo mũtumia wa kerĩ. Baba arĩ wa atumia erĩ no mũtumia wa mbere agĩkua, mami witũ akĩhikio. So nĩ kwarĩ na family ĩngĩ na ithuĩ twarehirwo tondũ mami arĩ na ciana igĩrĩ arehirwo he family ya mũtumia ũngĩ. So nĩ kwarĩ na challenge nene mũno baba akua tondũ kwahanire ta ciana cia mũtumia wa mbere ta ciambĩrĩria kuga tũrathiĩrĩire kana mami arathiĩrĩire baba nĩguo atigĩrwo indo. So gũkĩhana mũciĩ witũ nĩ ta twatigana. Nĩ twambĩrĩria kũhikanĩria kũhũrana handũ nginya my brother ũmwe nĩ akorirwo na thĩna tondũ nĩ mahũrũire mũno. Niĩ tondũ ndarĩ mũnini ngĩhana rĩu niĩ no njũrire mũciĩ ũcio ngĩthiĩ gwa cũcũ Nyahururu. Kuma ndathiĩ gwa cũcũ ngĩkora nake na mathĩna makĩria ngĩthiĩ ngĩtuĩka street ya Nyahururu. Ũgĩtuĩka street boy? Hau noho ndarorire ngĩona maica ma Nyahururu town ti mega. Ngĩhoya lift ngĩhoya ngari ici ciũkaga Nairobi ngĩhoya lift. Ngĩũka nginya gũkũ Nairobi kũndũ itoĩ nginya Nairobi nĩkũ. Harĩa ndaigĩirwo handũ hegwĩtwo Ambassador. Ndambĩrĩrie gũtuĩka street kũu ndakomaga kũu mahũa-inĩ mau. Ngĩtuĩka street kũu ta mĩaka 2. Street boy? Yes. Na hĩndĩ ndatuĩkire street nĩ ndakoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ njũĩ, gũtirĩ mũndũ ingĩhoya ũteithio. Ndĩrona ngari cigĩthiĩ na cigĩcokaga andũ aingĩ so gũtirĩ mũndũ njũĩ. Nĩ ndaikarire almost wiki ĩmwe nginya itarĩte nĩ gwĩtigĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaikaikarire ũguo nĩ ndathire ũguo ngĩarĩra mũtumia ũmwe. Kũu nĩ ndathiaga ngacemania na ũtukũ nĩ ndacemanagia na cokora ingĩ. Wĩna mĩaka ta igana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩndũ mĩaka 15 12 hau ũguo. So ndarĩ o kijana mũnini koguo ndiamenyanagia maũndũ. Ngakora na street ngacemania na cokora iria ingĩ imwe cikahũra iria ingĩ cikanitesa ngagera maũndũ maingĩ mũno meruo. Na hau nĩho niĩ ngĩthiĩ ũguo na bara. Nĩ ndendete mũno kũdance na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngĩgera handũ hetagwo Simba Center. Yes. Ndagera Simba Center hĩndĩ ĩyo kwarĩ gwakoretwo gwathira ithurano cia 2007. Rĩu gwakoretwo unaona hĩndĩ ĩyo mami witũ atecagwo na kĩ gwakoragwo na crashes na kĩ 2007. So hau 280 niho ndathire district-inĩ ũguo. Nĩ ndendete dancing mũno. Ngĩkora handũ ngari ciohagĩrwo cia rwĩmbo handũ hegwĩtwo Simba Center na mũndũ ũrĩa wohaga nĩ Pastor JJ na Mũigi wa Njoroge. Hau ũguo ngĩtuĩka wa kũdance mũno. CD cikĩgũrwo mũno tondũ ndadancire nona chokora ũrĩa mathiaga mahatũkĩte street magakora karwĩmbo makadance wega gakena ũkamũpromote kĩ ũguo nĩguo ndekire. Ndathi ndakora ngari yarĩ KH yarĩ ya Pastor JJ ahora rwĩmbo rwĩtagwo ihora ya Sharon. Ndĩ hau nĩ ndadancire wega mũno. Rĩu CD iria mathiaga kwendia kũndũ makĩenderia hau ciothe cigĩthira. Hau nĩho rĩu ngĩpromote nĩ Pastor JJ ngĩpromote nĩ Mũigi wa Njoroge aini angĩ magĩũka makĩambĩrĩria ngĩheo wĩra wa kwendia CD ndĩ ta dancer.
na ndoirwo nĩ Mũigai wa Njoroge. Mũigai wa Njoroge akĩnjũria kwanyu nĩkũ, ngĩmũhe story kũringana na ũrĩa gwathire. Kumbe ona Mũigi anagera na thĩna kũringana na ũrĩa ndamũhere testimony nĩ amenyire nĩ anagerera nĩoĩ rĩu thĩna wa mũndũ ta nĩ nĩkĩ. So nĩ anjũire tũkĩambĩria kwendia CD nake. Hau ũguo niho rĩu ndambĩrĩirie gũthiaga tũgathiaga kwendagia CD kũdance kĩũguo. Ndauma street rĩu nĩ ndauma street tondũ rĩu Mũigai hau niho anjoire tũgĩthiĩ gwake kũndũ gwĩtwo Mwĩhoko. Akĩhe mweri ũigana ũna ahire mĩeri 3 gwake ndathiaga kĩendia. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire mbeca nĩ ndathire gĩkombora kanyũmba kũndũ gwĩtwo Kamae. Ngĩambĩrĩria maica makwa hau. Rĩu ndoire kanyũmba hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria kwendagia CD, ngauma gwakwa ngathiĩ ngĩendia CD ũguo. Rĩu ndendirie mwaka wa 2009, 2010, 2012, 2013. Rĩu 2013 CD cikĩambĩrĩria kũhana ta cirathira rĩu nĩcirahĩtũkwo nĩ mahinda. Na hĩndĩ ĩyo already ndioete nginya gĩbandĩ, koguo ndioĩ mũndũ ndikahe gĩbandĩ ũrĩa mũndũ apply-aga gĩbandĩ agathiĩ gĩkatĩa. No nĩ wekĩte atĩ bado rĩrĩa kũraihu tondũ rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩhokete. Warĩkĩrĩa na mĩaka igana? Ndarĩ na mĩaka rĩu hau ndarĩ na mĩaka 15 nĩ ndakinyĩtie ihinda rĩa kũgimario, no gũtirĩ mũndũ ndĩhokete. Gũtirĩ mũndũ ndĩhokete ũrĩa ingĩ atĩ nĩ atĩa gũthiaga na ndiũ no ngĩũria na ndienda kwĩra aya twĩnao tondũ moĩ niĩ ndĩkĩ. So niĩ ngĩka atĩrĩrĩ o hau ũguo rĩ niho ndathire ngĩaria na andũ aigana ũna ndona tũbeca. Nĩ ndaririe ngĩrwo nĩ atĩa gũthiaga ngĩaria na anko na ngĩkate maũndũ mau mothe na ngĩrĩkia na ngĩrĩkia. Niĩ ngĩcoka mĩthũkũmĩre-inĩ ta mũndũrũme rĩu nĩ gũcaria ndĩracaria. Mũtũrĩre ndwakorirwo wĩ mũhũthũ tondũ wa mbere ndĩna mĩaka ta 5 itarĩ ndathi nginya mũciĩ, koguo ndiũĩ mami witũ kũrĩa arĩ, ndiũĩ bamĩrĩ yakwa ũrĩa ĩhana tondũ ndatigire kwĩna thĩna twakorirwo twauma nĩ twanyagana. So hau ũguo nĩho ndathire ngĩcemania na o ngĩendia CD nĩ ndathire ũguo CD cigĩthira na tũgĩtigana na kwendia CD. Rĩu niĩ hau nĩho ndarigirwo nĩ wĩra ũrĩkũ ngũruta. Maũndũ nĩ mahana njũĩ kwendia CD, ndiũĩ wĩra ũngĩ, ndĩ na experience na ũndũ ũngĩ. Hau nĩho niĩ ndarorire ngĩona niĩ nĩ batiĩ kũhacũ. Hau nĩho rĩu ndawaire charger, hĩndĩ ĩyo nĩyo charger na thimũ ici cia smart na kĩũguo ngĩambĩrĩria kũhũka. Ngĩambĩrĩria kũhũka kũu Nyamakĩma, ngĩambĩrĩria kũhũka Gĩkomba, yani ngĩambĩrĩria kwenderia ũguo. O mĩenderio-inĩ yakwa rĩ ngĩthiĩ ngĩũria ngĩendia ũguo nĩ ndathire ngĩcemania na mũhĩndi endaga andũ a wĩra. Ngĩthiĩ ngĩũria wĩra na ngĩrwo nĩ ngũheo tondũ nĩ ndakĩrĩ chap no na maũndũ nĩ ndahotaga gwĩka tũmaũndũ na ihenya. So mũhĩndi akĩnjũria kana ndĩ na gĩbandĩ, ngĩmera ndirĩ na gĩbandĩ. Kĩnjĩra thiĩ ũcarie gĩbandĩ ũke. Hau nĩho ndathire mũciĩ kũrĩa ndathomagĩra ngĩoya indo icio ingĩ ciothe ngĩthiĩ ngĩoya gĩbandĩ na ngĩtuĩka wa gũka na ngĩandĩkwo. Ũguo nyandĩkĩtwo rĩ nĩ gwathire ũguo kambuni-inĩ ĩyo ikĩhana ta nĩ kũhe yaheire. Hĩndĩ no Gĩkomba kwaheire na kĩũguo kwaheaga 2013. Ũguo hĩte rĩ tũgĩbutwo. Rĩu niĩ ngĩambĩrĩria gũcoka stage-inĩ o kũhũkũ nĩ wanyita. Mũtũrĩre hau nĩho waritũhire mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Ingĩũria ta rĩu ndathiaga kwandĩkwo wĩra ngorio kana ndĩna certificate ya form 4 ngamera ndirĩ. Mũtũrĩre no wandĩtũhire mũno tondũ ndirikanaga ndambĩrĩirie kuoyaga charger, ngambĩrĩria kuoya indo icio cia electronics na kĩ. Rĩu ngathiĩ kũndũ ta Pipeline Gĩthũrai kwendia ũguo kĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna gĩbandĩ. 2016 rĩ gĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩorire. Ngĩthiĩ Pipeline ndahambire ngari cia Embakasi. Niĩ gĩbandĩ kĩa mũhuko gĩkĩũra. Rĩu kĩora rĩ
hau niho riu itoe kuria giathire ngigeria gucaria guku bathi-ini cia Embakasi ngithii office ciao gituika gibande gitironekana na ngĩigua tondu wĩra wakwa nĩ no kawaida ndonio nĩ kawaida andũ aingĩ mekaga ũguo mate gĩbandĩ rĩ matikoragwo na ũndũ ũcio wa gũthiĩ kuoya tondũ wĩyandĩkĩte ũrigagwo hatirĩ handũ ha bata nĩ gĩbandĩ nĩ wĩ namba ciaku cia gĩbandĩ so nĩ ũkoragwo na ignorance ya gũthiĩ kũripoti na kuoya kĩngĩ wanyita rĩu nĩ ndate gĩbandĩ rĩ ndiamenyeria gĩathire 2017 2018 rĩ yothe ndioire gĩbandĩ ta mĩaka ĩrĩ ũrĩ free na gĩbandĩ gĩaku nĩ kĩorire niĩ mũthenya ũmwe rĩ ngĩona wĩra wa ndereba rĩu ndakoretwo nĩ ndathomire ndereba kĩrĩa maũndũ mau mangĩ ngĩona wĩra wa ndereba gwĩtuĩka no nginya gĩbandĩ license na good conduct na kĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩihũria gĩbandĩ ngĩthiĩ ngĩriboti na ngĩthiĩ na ngĩoya kĩngĩ na ngĩũka ngĩandĩkwo wĩra ũguo nyandĩkĩtwo rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũheo tũmawĩra twa okorwo nĩ ta barabara ena squad ici cia ngari cia matatũ na kĩũguo so nĩ ndaheagwo nĩ andũ kuma Gĩthũrai gũthiĩ ũguo so nĩ ndĩrabatara ID ĩno rĩ nĩ ndoya ya kerĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndekire atĩa nĩ yorire tene tondũ na ngĩrĩkania nayo niĩ mũtũrĩre kũringana na harĩa gĩbandĩ kĩorĩire rĩ niĩ ndakoragwo ngĩhacwo side hustle yakwa mĩhang'o yaku ya kawaida kwendia chacha muskoti rĩu hau rĩ ID yakwa rĩ ĩno ya mbere rĩ rĩu niĩ reke ngũtarĩrie rĩu ngĩthiĩ ngĩkua ngari rĩ ngĩbutwo ndabutwo rĩ hau niho niĩ ndathire handũ hetagwo ndathire Gĩthũrai ngĩethaga space ũguo kĩũguo tondũ hero ndaheo tũskudi ũguo twa ngari ndonaga ũmũthĩ ngaheo rũciũ ngaga ngona ndirona mũcara wa mũthenya nyũmba nĩ ndĩrahingĩrwo nĩ ndateng'erio nĩ andũ ngarigwo nĩ atĩa ngwĩka ngĩona niĩ tondũ side hustle ndona magana merĩ nĩ njiganĩte nĩ hotaga gũsave igana ngahota gũsave cia nyũmba na kĩrĩ ngĩthiĩ ngĩethaga space Gĩthũrai 45 kũu andũ aingĩ nĩ manjũĩ mũno tondũ ndaingĩra karima ndendagia USB kĩũguo ngĩkĩraga nyĩmbo ngakwĩra wagũra USB ngũkwendera USB na nyĩmbo na kĩũguo niĩ ndĩ hau rĩ nĩ ndonire hena andũ mokaga makagũra USB mũno atatũ magoka na tũgaikara thĩ hau makambĩrĩria kũnjũria Gĩthũrai kũhana atĩa gũkũ kũhana atĩa kĩũguo no ndiramenya nĩa wanyita harĩa ndarutaga mbia rĩ nĩ mokaga ngĩruta mbeca rĩ ngona nĩ marũgama onao nĩ marenda gwĩka atĩa kũruta na ngamatiga hau withdraw M-Pesa no tarũ ũrĩa ũngĩũka wĩra-inĩ wakwa njuge flash nĩ ya ngiri ngwĩre atĩrĩrĩ handũ ha kũndũmĩra rĩ wĩna mbia thimũ handũ ha kũndũmĩra rĩ ndutĩra harĩa rĩu niĩ mandutagĩra M-Pesa rĩu harĩa ndarutagĩra wĩra wakwa na namba yakwa harĩa niho andũ acio nĩ ndamonaga andũ atatũ rĩu nĩ mũthenya ũmwe rĩ he tũratathi ndagũraga supermarket ngĩingĩra Kasmart ya Gĩthũrai 45 ũguo nyingĩrĩte ngĩthiĩ kũgũra tũratathi tũu ngĩona andũ acio maingĩra ngĩrĩha makĩnjĩra wendo nĩtwo Charles Kamau Wanjirũ ngĩmera yes namba yakwa ya ID ni hi ngĩmera Yuandares no menye no andũ arĩa tũraragia nao makĩnjĩra njoe moko igũrũ ona tiga indo icio ndiarĩhire nĩ ngiuma ngĩciria nĩ kanjũ rĩu niĩ ndeciria nĩ kanjũ na tũĩ hawkers ũngĩnyitwo nĩ kanjũ rĩ no warie nake kana ĩrio tondũ nĩ ũĩkaine no ĩgũrũkie hanini nĩguo ũteterwo nĩ andũ arĩkũ acio me hau niĩ ndauma hau nja ndenda twĩke atĩrĩrĩ tũrambũkĩra mohoro ma thaa thita tũgĩcokereria wĩ supermarket andũ atatũ nĩ maoka makwĩra you are under arrest no ririkane he gĩbandĩ gĩaku kĩorire na ndũripoti thikĩre tũkwa Inoro good afternoon twambe twamũkĩre mohoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhe nawe Onoro ne Inoro ohege shesheni ya ondo ile wito Ona
FM. Inoro Miaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ hinyĩrĩirio ĩtigĩrĩre kũrĩ na ndawa cia kũigana thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya arwaru arĩa mahatĩkĩtwo mũno nĩ mĩrimũ ngũrani. Arwaru a mũrimũ wa cukari kũrĩa Uasin Gishu maroiga mũbango wa ũrigitani wa SHA ndũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra ndawa cia kũhũrana na marũrũ maguo. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Arwaru acio marauga atĩ nĩ mageragĩra mahinda maritũ rĩrĩa marathiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno makĩhũthĩra kandi ĩyo ya SHA, na thutha wa kũrigitwo makerwo makagũre ndawa thibitarĩ-inĩ ya ribaro ya Moi ya Eldoret, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmongagĩrĩra ngarama na ũguo kũmomithia mũno. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, irio tuoka haha gũtirĩ ndawa yake ya mũrimũ wa cukari, na gũkũ rĩ tũragwo tũthiĩ Moi ribaro kũu tukagũra ndawa ĩrĩkũ? No gũkũ twamũrehe haha rĩ twĩragwo gũtirĩ kĩ utile dawa. Okay, nitukwelelagirwa dawa nilewa. Nimeenda kutafuta matibabu kwa public hospital. Nikihisa pimwa mambo ya diabetes. Wapati mimi dawa. Hata nauliza waziri wa county ya Uasin Gishu, nauliza hata uliza waziri sahi kama kuna dawa ya diabetes sahi. Hana. Kwa sababu hivi vitu ya SHA ni mambo ugonjwa kidogo ya homa. Lakini vitu vingine yote ya muhimu kama ugonjwa ambao itaniua ya kansa, ugonjwa itaniua inaitwa diabetes, hakuna provision. Rĩu nĩ marori ya thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũgĩa na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ arwaru ta acio a mũrimũ wa cukari nĩ mahota kwamũkĩra ũrigitani oro hamwe na ndawa thibitarĩ-inĩ yo yothe ya mũingĩ kũrĩa mathiĩ gwetha ũrigitani nĩguo mone ũguni wa kandi ĩyo ya SHA. Mambo ya SHA, kama hauwezi lipia mtu ya chronic disease kama mambo ya kansa, utanipimaje na uniambie niende ninunue dawa kwingine? SHA lazima ifike mahali waseme watu wenye wako na magonjwa yenye iko kwa mwili yenye utakufa naye iwe inashughulikiwa, niwekewe daktari wangu na niwekewe dawa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũharũrũke nginyagia kũrĩa gĩcũa-inĩ na mwerekera wa thirikari wa kũgathĩka mĩkana ya kwaga kuoya ngombo kũrĩ andũ arĩa maremetwo nĩ kũrĩha thirĩ wa kĩgĩna kĩa Hustler nĩ ũtũngĩtio ũregani nĩ ya Kenya. Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya aroiga gũtirĩ mũndũ gũkombithio nĩ bengi kana sacco atarĩhĩte thirĩ wa kĩgĩna kĩu gĩa thirikari, na mwerekera ũcio nĩ ũmenereirio nĩ aikari a Mombatha arĩa maroigwo na mbeca iria moyaga kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler itirĩ ũteithio ũcio mũnene kuona itie mahotithia kwambĩrĩria biacara ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria. Kama hujalipa Hustler Fund, ukienda kwa banki yote watakuambia sasa wewe hauna tabia mzuri ya kukopa pesa na kurudisha, kwa hivyo hatuwezi kukupa pesa. Iyo ni mĩario ya minister wa Thothaitĩ na biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Wycliffe Oparanya hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Mombatha mwena wa Tononoka, arĩ na gĩikaro na ahũri biacara nini kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ, na arĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri oire wathani. Tũraranĩria na amwe a ahũri biacara igũrũ rĩgiĩ ngombo iria iheanagwo nĩ thirikari, imwe cia iria ikoretwo igĩkĩrĩrwo mũno arĩ ngombo cia Hustler Fund. Hustler Fund nĩ manyumire geretie nĩ heagwo nginya kũrĩa kũngĩ guothe mbeca, no Hustler Fund ndĩndeithagia. Mbeca cia Hustler Fund nĩ kamũrandi karutĩtwo gekĩrwo kando, inyuĩ mũkiugaga atĩ nĩ gũteithio mũrateithio nĩ andũ angĩ twateithagia. Sikuichukua na sikuona umuhimu wake kwangu kabisa. Sijaona mtu akisema kuwa amepata akaichukua akaifanyia kitu, ni kila tu nilikuwa naona watu wanaichukua alafu wanaikula. Oho marauga ngombo ici citikoretwo cikimateithia, makiuga Hustler Fund ihana o mbeca nini cia mahũthĩro. Wale ambao wanafaidika, wale ambao wanapata mgao mkubwa, lakini hizo pesa ndogo 500, 1000 haziwezi fanya kitu. Hizo ni kama tu unapewa mtu pocket money, ende ukatumia hiyo. Gũtirĩ mũndũ harĩ ũmwe niĩ warie nacio gũkwĩra nĩ ateithĩkĩte na Hustler Fund. Most of the Kenyans arĩa makombete Hustler Fund, arĩa maheirwo kũrĩa andũ marakwĩra nginya nĩ ahe 5,000, 2,000 kũringana na range yaku, icio ciothe matiracokia tondũ nĩ ciao. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩnjĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na honge cia ũgitĩri kũrĩa Amerika no irahĩtana na mwĩkwĩrwo ũrĩa ũroragire mũteteri wa ihoto cia mũingĩ
Charlie Kirk nginyagia riu ekwirwo eri haria maraikitio ngono hwae ni marikitie kurekererio thutha wa kwagirwo cuke hari njuragano iyo iratabaneirio university-ini ya Utah. Na Charlie arari murumiriri na muthiriti woma wa President Donald Trump uria ugite gikuo giake ni igotha inene kuri family yake oro hamwe na Amerika iri yothe. He fought for liberty, democracy, justice, and the American people. He's a martyr for truth and freedom, and there's never been anyone who was so respected by youth. Charlie was also a man of deep faith, and we take comfort in the knowledge that he is now at peace with God in heaven. Our prayers are with his wife, Erica, the two young, beloved children, and his entire family who he loved more than anything in the world. We ask God to watch over them in this terrible hour of heartache and pain. This is a dark moment for America. Mohoro mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu mamũkĩre ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Galana Energies endia amaguta gũkũ Kenya rĩu marakũngũĩra mĩaka 25 no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya nĩ mendagia lubricant oro ũndũ ũmwe na diesel, maguta ma petro na makendia gas. Kũmenya ici cia Galana Energies no ũngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Riu ngwambĩrĩria ku ucio nĩ mwana thibitari mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we nĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari taniĩ na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Galana Energies tũkoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere. Tũkoretwo hamwe nawe. Galana Energies tokenyuro gĩa kwendia maguta ma ngari tu. Gĩkĩ nĩ gitu, gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya. Tũkoragwo hamwe nawe na tũgatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere, tũgakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies 25 strong, keep moving. Atiriri afitha mihang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makiria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makiria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA.
thaa thita muthikiriria ihanditwo wega na ndagika 13 oni mucio tuginotana Inoro FM aria hothe uri ngatho cia mwanya gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku na twaingira thiini wa ikereka ria mwico ria kumatha riu haha ni otumetagira aikoro kire rucini nduri rorio ni kiureka ndugakue ngoro wa matha ikoro ina miariro yaku mete igikinya mugwanja reke indo ikorwo mundu itihega hau ni hega mundu na kabici ciake karati cia kumana na thima yako metire wambia ni ile ya mtoto ni ya mwana ni ya mtoto ni gaka ni kumeta metire ha toka kana wetekio na favor ya Ngai igatindania na ithui ukimeta gothikiririe muthe twatinda tugikuhe inspiration yes umarucini ta inspiration Thursday riu coka tukuongerere no no wendire kurwo ni hinya very true no wendire gukua ngoro very true no wendire kwiyita no wendire kwiyuraga turakuhe rugano menye no human is limited very true yes wageithio sana ni mana kush ni ndageithika na nituranitwo na man kush Bishop we mutambo-ini arauga arauga atia heyo wira wa hama hey kwambura kana kwamba mwana specify ana ne wageithio ni Alex wa jamii pishuri ni marakena muno mete rugano ruru nona hau twakinya ajuguna wa Luthuli akina mundu witagwo Maura Manchester wa Mountain View haria Kamakiza bypass ri Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven Kamakiza ani ageithio muno ni Admiro King'ori wa Magumu ivyo mathikireirie thini wa studio muthikiriria twina Chaza Waweru rugano rwake muthe ni ruo tuguthoma na ruo tutikinyite ona tutiambireirie riu kuma ha nginya kindu thaa thitana ndagika 40 ndagika ici ta 25 muthikiriria ani rugano ruri na ntwe ni uguthoma kanyamu tukerekia ni ugwikunya moni tigo heragwo no thome ni ugwikunya moni no thome Charles Waweru witu rugano rwaku ni rurakenia andu aingi muno na ni metereire turikiririe nego we supermarket Githurai uga ni riku etagwo Casmart wagura tuindo wafataraga na before hau haria waigite kawira gaku hena andu atatu mokaga maita maingi muno na mukarangia nginya nao na no aya magukora supermarket ini makwira hands up you are under arrest hau ne oturi thegio haha da Casmart thiini ngire hindo niho ndakorirwo ni DCI kana thirikari no andu acio ndiamenya kana ni DCI kana ti DCI tondu mekirite nguo cia kawaida no ni manjira wendo nitwa Charles Kamau Wanjiru ID yako ya namba ni hii na hii na hii yes hindi ndaugire ndairirwo njoe moko iguru ngikirwo fengo ngewe moko na iguru ngiro ndiga inde ici hau ru ni ngiuma hau Casmart njari ni ndendire gwika dramas tondu area ne ndoikaine na ni mweni ndi hasura na gutiri undu muru ndeka so ndecirire ni kanjo ndi hau uguo ri ni ndahurire ni ndathire uguo muthigari uri anyitete tondu nionire ndire na oru nake ndetwire ndi sawa no ndauma hau nja ni ndeguthire na ngituika wa kumonyoka ngiambiriria kura ndorete mwena wa Githurai 44 so ngimbata hau uguo riu hindi manyitire marathukirie rithathi iguru andu thi makihera andu makihera ngitengeranio nani nginya roundabout hau niho ndanyitiirwo na hindi ndanyitirwo ndohirwo bengo na thutha na ngihoka tamba ya maitho na ngigwa ngari igiri cioka na cingiikio ngari-ini na hindi ndanyitirwo hindi one ndahurirwo muno tondu ciahoragwo rithathi mwena na mwena na tukerwo riu andu ari manjoe mauga Charles simama mauriwe nini shida taru ni kura moraga hindi ndanyitirwo ndoho ri mundu ria anjokirie njuri ulikuwa unajifanya mjanja lakini ujanja ulikuwa unajifanya mjanja lakini ujanja yako imefika mwisho unajifanya unauza sijui nini lakini we ni kitu mbaya ni ndaikio ngari ni ri ndatwarirwo ndacenjanirio ngari ithatu ingigakinyio police station ya Karatina no ndiamenya ni ku ndirathi to we muohe ndahirwo maitho ngiho moko na thutha hau niho ni ndathire ndacenjanirio ngari ithatu imwe ya mbere ndacenjerio handu hegwitwo Delmonte haria Thika iwe ngicenjerio Makutano iwe ngitwarwo Karatina no riu ndiramenya ni ku ndiratwarwo no hindi ngitwarwo ndirathi ngihuragwo
ngĩragwo nyamaza sijui nini, ngĩmera niambie nini shida, nimefanya nini na sijaifanya. No hena indo ndendagia rĩu niĩ ndeciragia tokorwo hihi ndĩraheire mũndũ arathi areka ũndũ mũru rĩu hakwa meciria-inĩ tondũ ndakĩrogire ndagĩkirire na ngĩhũrwo mũno na hau nĩho ndekire niĩ ndeciragia tokorwo hihi nĩ ndendagia tũndawa hena tũtawa mũndũ atukanagia na electronics twa mende kiugo ngeciria tokorwo hihi mũndũ aranyuĩra atĩa meciria-inĩ makwa kũringana rĩu ndeciria nĩ mũndũ ndĩroragire nĩ ũndũ wa kũmũhe ndawa so ndĩ hau ũguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakinyirio Karatina rĩ no hĩndĩ ĩyo hihi ingĩtũma itho ndiramenya kũrĩa ndatwarwo ndahoro Gatamba ya maitho ndoririe unajua huku no wapi ndarora ũguo ngĩona nĩ Karatina police station niĩ ngĩingĩrio hau ũguo ndathire ngĩtwarwo cell yakwa ndĩ nyika ndatwarirwo gacell gakwa ndĩ nyika ukĩro wewe tumekutafuta sana wendo nito Charles kama wajiro tondũ ndathire ngĩtwarĩrwo anene magĩũka andũ ta 5 makĩthiũrũrũkia makĩnjũria atĩrĩrĩ namba yakwa ID ni hina tondũ makoretwo manjarĩtie kwa ihinda kũndũ mathiĩte nginya mũciĩ na makora mami na ona magaikara kũu magatuĩka nĩ ageni ona nĩ ta mũgũnda maracaria mekeranĩtie ũguo yani maracaria mĩtĩ maracaria ngũkũ no nyita rĩu magathi magaikarania na mami tondũ hĩndĩ ya arutire Charles kama Wanjirũ rĩ mamendire kũmenya Wanjirũ no makĩona mami rĩu makĩmenya mami witũ ĩkoragwo itũra fulani magĩthiĩ na makĩmũrona na magĩikarania nake mũno tondũ mami anjĩrire andũ acio nĩ amonete mekũu rĩ niho marĩ nĩ meretheire mami tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo ID yora rĩ ndaikaraga niĩ ndiarutaga mbia mũno ndiekĩraga credit mũno tondũ niĩ customer ũkagũra rĩ ndamwĩraga torea pale so namba yakwa ndĩraruta wĩra mũno so marakora nĩ ĩrahorio ĩgĩakagio makona ndĩgĩthora 44 ndĩ 45 ndĩzima man ũguo wanyita tondũ ihinda rĩu nĩrĩo ndendagia flash na kiũguo maũndũ rĩu nĩ mararigwo atĩrĩ ndĩ Nairobi ndĩrorora mũno rĩu matingĩhota kũnyita ti handũ mangiuga atĩ ũkoragwo hana yes hĩndĩ ĩrĩa mandwarire kũrĩa Rũmande rĩ ndathiũrũkĩrio nĩ aya nene rĩ he madamu wokire rĩu nĩwe rĩu anjũririe wendo nĩtwo Charles kama Wanjirũ haya ngĩrutwo hau ngĩtwarwo ofici yarĩ na hau thutha ngĩthiĩ ngĩũrio unajua huyu ni nani rĩu hena mbica cikoragwo ciĩkĩrĩtwo wanted yani cigekĩrwo 2x ndarora ũguo ngĩona ĩno mbica nĩ yakwa ũyũ nĩwe we wanted no ũratũrĩte wewe na ndatũraga korona ndĩrecirĩtie kĩmahĩtia thiĩ Karatina maybe ningĩũriwa ona kana njĩke kaũndũ gatarĩ kega kana njemani na ningĩroragirwo yandĩkĩtwo wanted ndarora ũguo ngĩũria mbica ĩno yaumĩte kũ ndiraririkana tondũ yarĩ ya gĩbandĩ-inĩ mazumaga gabica kau ga gĩbandĩ-inĩ magagekĩra nĩ manjũririe ũyũ nĩ nani makiuga neni makĩnjĩra wewe uko rĩu hau niho ndambĩrĩirie kũũrio we ndio ulikuwa mahali kunaitwa Thika town ukaingia M-Pesa fulani na ukaiba ngĩmera hapana sio mimi ukaingia kwa M-Pesa na ukaiba 1,100 ngĩmera hapana we ndio ulikuwa Sagana town ukaingia kwa M-Pesa na ukaiba na ukadunga wewe msichana kisu ngĩmera hapana we ndio ulikuwa Karatina ukaingia kwa M-Pesa na agent ukapiga msichana risasi na ukatoka na ukaenda na mliko watatu ngĩmera hapana unasema aje si wewe na ID ilipatikana kwa huyu msichana na before aikatero akasema hii mwenye hii ID ndio amefanya hivi na hii ID ni yako niona ndio ni gĩbandĩ msichana alikufa mwenye hii ID mwenye hii picha ndio alikuwa hapo ngĩmera ID ni yangu but mimi sijaifanya hivyo rĩu nona rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathi niĩ ngĩcokio cell nĩ ndahũrirwo mũno tondũ ndacokio njera o hau Rũmande rũtigĩtagwo njera nĩ nene rũu rwĩtagwo Rũmande ndacokio Rũmande rĩ nĩ nderirwo ngoja kidogo tutakushughulikia nĩ ngĩcokio na hau magĩthi makĩaria tondũ kwarĩ hwaĩ-inĩ rĩ ngĩrara na mũthenya ũcio ndiarũmire kĩndũ
o utie kindu ndaheirwo rucini tene 6 ri ni ndarutirwo kou ni thigari ni andu eri makinyingiria ngari makijana nataka nikupeleke mali uende ukatembee ndio ujione nchi yetu venye inakaa. Ni ndatwarwo ri ndaithire ngingirio kundu mutito wa Kirinyaga na kuu thiini kundu kwi nyamu nyingi muno na haria ndarutĩirwo ni ndonirio maundu itari ndona na ndociragia tita bururi uyu witu wa Kenya maundu me magigi muno na maundu me ruo no maundu ingienda kwaria tondu ndonirio mahindi ma andu ngionia andu ingi na ngirwo atiriri ukikataa kutuambia ukweli tunakuacha huku ukuriwa na fisi ukuriwa na wanyama wa msituni bora tu tuambie ukweli. Leisha nyura ho nie hideo tirigo ndacukio ngari ndoni indo icio ciothe so ndarigwo niki njikite guku ndirareho nginya kuri andu mutitu gutari na andu ni andu eritu na andu aya me maranjiriria uria makwenda makinjira unajifanya mjanja lakini najua utaongea. Hau ne danyitirwo ngirutwo shati na ngiohwo moko makioanya hunyo makiuga atiriri Charles mimi nataka utuambie ukweli na ukikataa kutuambia ukweli sisi tunakumalizia hapa. Hau niho ni ndarorire ngioria kari kinjikite tondu ndiramenya niki ndahora kuringana na uria riu ndireciria muno na riu ona ndireciria horo wa ID kana ki ona ndiramenya kana ID. Hau niho ni ndarorire ngiona atiriri ni ha ngurugama nama ona ndakua ngukua ma ona ndeka atia ngukua reke njarie ma tondu ndingienda kuigirira maheni undu ni itakahota gwika atia kwiruta ni ngwaria ma ndanyitwo ndoho moko ri manjuririe atiriri Charles yani ukikataa nikikuuliza kitu mara ya kwanza ukose kutuambia tunakuchapa viboko moja. Nikiendelea kukuuliza na kuchapa viboko mbi uri urarega uri ndiraindegete koguo maita 10 no ifoko 10 na umenye ni gucokera akugutha ti ati ni gukugutha rimwe na gukugutha 1 2 3 4 ni ndahurirwo muno o ndugamite na mangiuga mimi sijaifanya hivyo makijuria tiriri wende ulikuwa mahali kunaitwa Karatina ni majokeire wende ulikuwa Karatina mahali fulani ukaiba msichana na ukampiga risasi na ukamwacha kama umemua Gimera hapana wende ulikuwa Sagana town ukaiba msichana na ukamdunga kisu hapana wende ulikuwa Karatina Thika town ulikuwa umeiba msichana pesa na nini tondu ite oyeto nginya taito ya mugunda o hau ri he muthuri watunyitwo taito ya mugunda akoretwo endia mugunda o andu acio makimutunya taito na magitunya mbia iria riu hindi ria atiokire kwa DCN ugire mwenye EID nie nona riu ucio nake akigira uma nini ndake kwene ne ndahurirwo tondu ndahuragwo o ndugamite na ma ingikuonia mugongo uyu wakwa nie njuhire irema cia nyahunyu njuhire irema cia nyahunyu tondu haha ri ici ni ifoko I think ni rona mo ifoko ni haha hena irema nyingi muno ndahurirwo na kwaria uma ni ndahurirwo muno ngicoka ngirutwo hau to makiona nyahunyu ta itaraigwa to ndahurirwo ngite sense gutiri undu ndiramenya ngigire ngorogama uma after hau ri niho manjoire makindwara handu hena harithitio to Scorpion Scorpion ni hena tunyamu tugoko tukorwo twina ruo muno makiambiria kundurithia maguru kunumithia o niguo njarioma after hau ri makindita heiri marikorwo rithitio thuraku makijira mwaga kunje waga gutwira ma turagwikia horio ni thuraku kahora nginya uritwira uma na ngiikio kiara giki urakiona ogu haha ri ni giki ndarumirwo ni nyoka tondu ndarumithirio hede ndarumithirio nona githi ndona nginya rwara no acenjirie so ilikuwa ni ndamerire ni ndigurugama na uma na ndamerire officer hata kama niueni lakini tasimama na ukwe warumio nginya nyoka riu ndarumithirio thuraku
ngitwarayo ngikio irima ria nyoka niguo njarie uma reke ngwire uria gwathire o ndi hau uguo ri ni kwahorirwo thimu ucio etagwo muthigari ucio etagwo Kioko na ahorirwo ni munene wake ri ni amwirire atiriri huyo kijana kama hajasema ukweli umefika wapi akimera huyu kijana bado anasema si yeye but sisi tumefanya kazi yetu vizuri but tunaendelea akimera huyu kijana rudisha kwa cell kesho ni kotini ni ngero nyume huritwo muno ginya ndete sense ngikirogwo gicokio ngori ngitoro ginya Karatina after hau ni honda thire ngigerio rumande ngiterera rucini kindu thaa 2 themwe tugitaro maritwa ngitoro ginya igotini ugo ndwaritwo igotini ri ni gwetanirwo gwitano gwikinya ni hinda riakwa igotini hatikarona kesi nene tondu obvious makoragwo matwarirwo kiria ru mathoma kiria ki haha so ngigwa Charles kama Wanjiru simama ngithi bao-ini ngithomerwo mahitia makwa ngiro ni ndaugire nderirwo tiriri Charles Waweru meshikiwa robbery and violence kuiya hamwe na kuraga kuiya kia hinya na kuraga yes robbery with violence na murder riu koguo ndauragio ni njikite ugo kana ti ni njikite ugo Charles kama Wanjiru wewe ndio yani utakata na hii kesi ama unakubali ningiuga siwezi kubali siju mimi sijaiba mimi hata nafanya kazi zangu mimi sijaiba kitu yoyote na nini so sio mimi ni aje unaweza jitetea leo ni ngemera mimi sijui ni nini na ulizo ama sijui ni nini kinaendelea but mimi sijui ni aje kunaendelea leo haugio leo tereri hakuna time maybe ujiamurie unataka kufungwa maisha ama kunyongwa time ni todo kesi yakwa ona jaji aro kesi yako ni ona andi kindu kiuru so akona hiyo ruma juu ye anajua ni jikite undu tari mwega so ndarirwo maundu ni meri ukwenda kuohwo maisha kana kunyongwo ndihe time ndithuthuri riu ngirora ngiona maisha ma njera ni marito muno ngicoka ngiona kunyongo bado to kwega tondu ndagithira ngiona maundu mwere ni tamaigana ni ndaugire afadhali kunyongwa ndaugire kaba kunyongwo hindi ra ndanyongiro hindi ndaugire kaba kunyongwo kwandikirwo gukihoro stamp ngicokio ngari ni ngitwaro ginya King'ong'o njera ndaigirwo level 5 ni andu aria makorwo meterire mwaka umwe niguo mathie manyongo aria mekite manda nene andu aria waingira kuu ona kwanza waingira kuu ni kuru uracemania na mathina maingi muno tondu mundu ucio na maigwa ni magakuhura ona no makuragire ginya kuu ni ndacemanirie na ruo ruingi muno tondu hau ni ndathiriri ruo nene muno na ni maundu maingi muno ni ndaigerio ndatoro level 4 ndaigerio ndakorire andu aria moragite mageka maundu manene riu ni ndari mugeni so kuni kuhurwo number 1 ndakabisha na kuhurwo kundu ginya kirema tagike ndarutirwo ku ndaguthagwo ginya ngaga ginya sense na maundu maria mangi mothe ni ndarutaga okoneta waigago wi mugeni waigago hau murango-ini o mathie kioro handu mathie kioro mathiagira hau thi niguo yani ukata kiatika number 2 ugakora ginya andu aria meko marenda gukwananga kwina ginya amwe maugaga marenda gukoma nani ngarigo niki kiratuma ngerere mathina ma mothe through kuma yani ndecuranagia maundu mau mothe ginya ngahoro ugakora andu acio before maugite marenda gukoma nani o enye nio maramba kurwa makauga we no wako making'ang'anira riu ni njikarite haria riu ni marahurana ginya umwe ndirikanaga aguthirwo kiunwo moko ni undu wakwa ni hau niho ni ndaugire handu ha gugitura muoyo ri kaba kwiyuraga ni ndacaragia kindu giothe ngiruta muoyo gukira nyanango ni arume taya tondu ni ndio maundu ta mau ona gutiri undu gwathi yani ndigutiri undu njui onaki ku njera thiini ni ndahurirwo muno
acio makiambiria kurwa riu ni hena uria ungikorwo na maramisi wa guthaga murango muthigari agoka agika atia auteithia riu arume aya ni marahurana ndaikarire kuu mweri wa mbere taru kwina mapasta maingi muno manyititwo amwe marugamite na Ngai matingika maundu mamwe ta mau aria angi marenda gwiko so aya mararwa ri mapasta makao andu acio angi makauga amwezi fanya kijana kama huyu juu huyu mtu amaretwo hapa na shida riu ni kwakorirwo complicated tondu njera nginya maruire nginya andu amwe nginya ni moraganaga yani ukakora mundu ucio nene ko ngirigwo thina uyu wothe uragerera ni undu wako handu ndeagire kiene ngigia nginya depression no ndiemenyaga ngihana ta ndaguruka after how niho mundu mwe aheirwo gathimu mweri wa mbere wa keri wa gathatu mundu mwe akiheo thimu hau niho hakiri ciakwa ciokirire tondu ndakoretwo riu twamenyerana ona ndaheo irio aya makandunyania makaria ni ona ndaikaraga nginya wiki itarite itanyuite hau niho ni ndarorire ngiona atiri muturire uyu ri ni ndire na hope tondu gutiri na evidence ni nyitirwo ndinjera thaici njeterire kioho na no kuhurairwo ni arume guku ngirigwo muturire ukorwo hana atia ndi hau uguo ni ndahurire ngihoya thimu ngihura thimu hau ni ndiramenya ni atia gwathire ndahurire kuri andu aria njui makindeithia magithie ni ndiramenya kesi yakwa ni njikarite uguo ri ni ndonire muthigari okite akioya irore ciakwa riu irore cia moko agithi nacio thiko ya mbere ya gatatu magicoka ni hau niho ndarorire ngiona muthigari uria wari munene uria wamaheaga hinya orders thie mumuhure thie mumutece muiki thuraku-ini mutece finginya ariuma okire akiriraga okire njera akiriraga na agiuka ndirikanaga okire akiohora akigira njera uguingirite njera akinyitha moko akirira muno riu ngikiuga riu ni ndagithi gwika atia kuragwo tondu ndiramenya arariria ki na ari madamu munene wao akinyita akirira muno akinjeta sorry ki uguo akinjira sorry muno riu nie ngiona riu mutore wako no akinya mwe ngirigo ni atia gwathie hau niho riu anyita ndwara na hau ri ni ageririe kunjerethera akiremwo tondu ni arigagora kunyambiriria kunjira sorry atia na ni ngererio thina uyu wothe kuhurwo nginya ni aramenya biu ndina bandage nginya hana ta ndeire fahamu ni undu wake tondu ni order na ni kuheana hinya tondu nake riu ri ararugama na kihoto kia andu aria mekire atia moragirwo yes riu anyita ni andwarire nginya gwake undu uria ni umakagia ndarutirwo njera ngitwarwo nginya gwake ngiheo tondu hindio ndiacenjetie nguni ndanungaga ki uguo ngitwarwo gwake akihe bafu ngithamba ngirigwo atiriri kai mundu agikua ri kai akiharagiriria atia wega no anyita ndiramenya ni atia kurathie o hau ni ndamuririo ni atia kurathie tondu ndiramenya kama ni kuniwa ni uwe ni tu mara moja jo nimeteseka kwa kutosha mimi nimefika mwisho na kama hii dunia mtu anakujaga kafa yani ndamenete ginya thi yani wakinya handu kona umefika mwisho una agikorwo ginya guciarwo gwako no mathina na thaa ici no mathina ndagira ndamenete bio na ngauga muturire agikorwo ndwanjagirire reke kaba nguite no ndameraga atiriri mi unaweza ni release kuliko munio wacha nijiwe make sure nimekufa mikono ya damu yangu isikiuka mikono yenyu yes nake ndiurage tondu nginyite mwisho mutumia igwo guo ri no kurira aririre akinjira atiriri Charles usijali kesho niko na wewe kuko hivi na hivi hau niho ndamenyeire ile idea ile fingerprints zako ulikuja kuchukuliwa azijaringana na mwenye alikuwa anafanya zile vitu unaona tondu fingerprints cia muhire uma idea konera huthika uru but no I mean kibande gako nikio kirahuthika uru ni mundu ungi fingerprints cia hotire kumenya uma ate kundu kuu guothe wendo ari
kũu guothe ndiarĩ ona kũu ona niĩ ndiũĩ ona manjũrie niĩ ndamera Mikaratina hata sijaifika hata mahali kunaitwa Sagana sijaifika. Rĩu amenya hĩndĩ ĩrĩa madamu amenyire ũma marandianithia na mũndũ ũngĩ woete gĩbandĩ, hau nĩho ambĩrĩirie rĩu kwĩji challenge akĩona ũrĩa ndecetwo ũrĩa ngereire maũndũ maritũ kĩkĩ ũguo. So niĩ hau nĩho ndetereirio ndĩkũ kwa madamu ndetereirio mũthenya wa igoti nĩguo thiĩ ndekere ũrekererio. Rĩu niĩ twikarĩte kũu nĩ ndaikire mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ mũthuri wake nĩ mũnene ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamũragia nĩkĩ kũrathiĩ na mbere madam ũcio ndarahota kuona face tondũ ni face no kũrĩra ararĩra. Rĩu atũmire mũthuri akĩnjikaria thĩ. Mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkamake nĩ ũrarekererio nĩ tuonete twĩna mahĩtia tondũ ũũ nĩguo gwathire twakũnyitire hena mũndũ ũngĩ oya gĩbandĩ. Hau ngĩmenya kumbe nĩ ID yakwa ĩrĩa yorire nĩyo yathire kĩhũthĩka na wĩici na kũraga. Na rĩu kĩrĩa kĩratũma nyiterwo rĩ nĩ harĩa yorire, harĩa ndorio nĩkĩ yorire rĩ yorire 2016 ngĩaga kũ report 2016 ngĩ report 2018. So mĩaka ĩno ĩrĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩka waganu ũyũ. Yes. Rĩu rĩ nĩ ndagĩire na ũndũ mũingĩ mũno hĩndĩ nderirwo ũguo ndarĩrire ona mũthenya ũcio ndiahotire kũrĩa ndatindire ngĩrĩra ngĩona rĩu Ngai nĩ anjĩkĩra ndirarĩ na mwĩhoko wa gũkua nginya ngakinya handũ nĩ ndenda kwĩyoraga nĩ ndona biũ nĩ kuma ndĩrauma ndietĩkagia rĩu ndarĩraga nĩ ũguo ona ndera mũtumia ũcio reke thiĩ tu handũ nyambe njĩre Ngai nĩ wega. So niĩ ndigũkũhenia nĩ ndathire handũ ndakinyaga handũ ndainĩte kinya rwĩmbo rwa kwĩugĩra horo no wakinya ndĩna kaũndũ kau ga kũina rĩu nĩ ndĩigĩra uhoro ona rwĩmbo rũu rwĩ YouTube ndarwĩkĩrire lyrics uguo na ngĩrũikia ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ rĩmwe ũkagerera ũruo atĩ thaa ici nĩ kuma ndemerire ngwĩtĩkia ndauma watarĩ kũrota. Rĩu niĩ ndĩrona tarĩ kũrota ũguo mũranjĩra tiguo inyuĩ nĩ kũhenia mũrahenia tondũ niĩ ona ngĩtwarwo nginya mũtũrĩ gũtecwo nderirwo ndathi gwĩka atĩa gũcerio. Rĩu niĩ gũkinya kũrĩa gũcerio kũu ati gũtecwo kũhũrwo na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũguo no ũrerwo nĩ ũrainũka wewe tarĩ kũinũkaga wa baba. Niĩ ndĩrona tarĩ kũinũka kwa Ngai. So niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndagereire ũndũ mũritũ mũno. Hĩndĩ ya gwakinya hĩndĩ ya igoti rĩ mũthiko wa mbere ya kerĩ rĩ ngĩtwarwo igoti-inĩ rĩa Karatina na ngĩthiĩ ngĩandĩkwo appeal na ngĩrekererio na ndarekererio ndathire maũndũ macio nĩwe waheire fare 500 ngĩoya nguo ciakwa ngĩinũka. Rĩu ndĩ stage ndietĩkagia tondũ rĩu ona ndonaga andũ mahana thigari. Rĩu niĩ ũguo nyumĩte Karatina borithi ndatwarwo stage ngĩhamba ngari nginya ndĩrarora kana mũndũ ũrĩa twĩrĩgaine tondũ mia depression niĩ ona ndiramenya nginya ndaugaga Nairobi ni nakunya Nyeri nona ngamera Nairobi na huku mnanipeleka wapi na huku yani ni rĩu ndĩna gĩkeno na ndĩrĩona kaũndũ karĩa ga gwĩciria no nyita ndoya ngari ya Nairobi rĩ ndokire ngĩigwo Gĩthũrai 45 kũrĩa waikaraga ngĩũka ngĩcoka kũrĩa ndaikaraga ngĩkorwo na agent nĩ moire indo magĩkomborithia ndathire kũingĩra nyũmba ngĩkora nĩ mũndũ ũngĩ wĩ kũu mendire indo mekire atĩa nao matiramenya kũrĩa ndathiĩ mahũra namba yakwa matirakũnyita niĩ rĩu ngĩambĩrĩria from scratch rĩu ngĩambĩrĩria rĩu maica mangĩ rĩu reke ngĩkwĩre aigua ndiye ndaigu nginya waira mũthikĩria twandĩkire 22989 tunandĩka ta ithatũ ũguo rĩu twamaka rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakinyire Gĩthũrai 45 hau nĩho ndathire ngĩambĩrĩria haso yakwa ngĩkoma street-inĩ hau roundabout hau he nyũmba cikomboragwo 50 cia andũ a thoko kĩũguo ndathiaga ngarĩha ngĩethamba ngĩka atĩ ngaumĩra ngĩona tũbeca ngĩhota gũcokereria maica makwa ũguo nĩguo rĩu life yakwa ĩkoretwo ĩhana. Rĩu hana atĩa thaa ici tũraria nawe? Ndambĩrĩria kawĩra gakwa nĩ ndathire ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩambĩrĩria kũina nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire ngĩambĩrĩria kũrutaga testimony kĩũguo for now kũringana na ũrĩa kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2019 koguo nĩ mwaka ũmwe ndiahotete ndĩigĩte wega gũgĩũka covid ĩkĩhingĩra ngĩhana rĩu nĩ ta wĩra wakwa ndingĩhota kwendia na
mask na kiugo ndingihota yani guthi wira na gutiri undu ungi njui ngiambiria kuoya mask na kiugo kwendia riu ngirigo ni atia ngwika ngiamba gucoka gicagi kurora maito ngikora maito ona ndari kuo ona ndamuona kumbe kuria athire akihika kwa mundu ungi ni ahikire riu o hau ri ngikara mucii hindi ya covid-19 ngicoka guku Nairobi ngiona muituri wa gicagi ndingihotana na hau niho ni ndokire ngiambiria tumaica makwa for now ngithii uguo ngiuga ni ndari na undu ucio wa kuina kwenda entertainment ni nyendete muno ngikorana na hindi yo ni ndacemanirie na andu ingi muno a station cia media na kiuguo makihe platform na kiuguo ngiona ni wega thomere DJ ngithii kwa ona Dibul ni wa thomithirie thomithio ni Dibul ngithii ngithoma akia certificate no ngathiaga okoneta wira ngathi ngakombora macini yene ngahota gwika atia ngahota guthii kuruta wira ngona ona mbiri ndariha nyingi ndatigwo na ngiri ta 2 no wira uyu saizi ingi ciothe ndanegera mwene ki macini riu ni hakoretwo na challenge tondu nginya video nyimbo iria ndinacio no muhotete kuruta video okorwo ni ta nyamu ya DJ ndingihota kwigurira tondu for now ndiri mwega yani ki muhuko macini yo iria njega ngihota guka ona ingioka hamidi ni hote kuhura nyimbo na quality na nyimbo tondu macini yo kwina uria caguranagia ni ya kuma 200 uguo so ndihotete kwirugamia wega tutuika stable keguria Charles andu aya ni wamuheire aya magutwaraga mutitu magakuhura magagwikia irima-ini ria thuraku magakurumithia nyoka magawika maundu macio mothe moru mamwe matangigweteka and in the real sense you are innocent ni wamuheire nie ni ndakoragwo ngihurerwo ni madam uria akanjuria ni atia ingika niguo ndimuohere ni he kindu kimwe njui na ndathomagirwo kiugo muno ngerwo ona ngigera ruo ruhana atia na mundu akugeria ruo ruhana atia ndukanende kwiriheria mutigire Ngai tondu Ngai niwe winama na kihoto tondu ni ndokite na marugama na kihoto rutukaga kuiguithania ngira Ngai tiriri ni ngumatiga na ni ndamuhera ni ndahuragira ona ngamera ni mukunja ningi mwira ndamuheire ni agikorwo ndina ugima wa mwira ni hotete kuma nginya njera na ngahota riu ndina ugima wa mwira ati ndinja ni ndamuhera ni ngwira Ngai korwo ni ndekaga uguo ri korwo ni guo ndekaga ri ni mugia nyitia na mugia hotire gwika ate guteithia ria ni ndamuheire muno ona madam ucio riu turi urata ona nginya umuthi ni ahuragira kanjuria kuhana atia ki tokorio turi arata na ngimena ni Ngai angerageria kaundu-ini kau niguo ndimumenye ndimutauko na ndure njira-ini ciake he maundu wathomire maingi muno tuthomithie Mary ni ndathomire maundu muturire ti muhuthu na muturire ndukanone ni easy ati uguo wonaga ati thaici we wita we wakarindi hena muturire we oi uri urahatukirira no rucio nduruwi no Ngai so nduwi rucio gugakiete koguo ni kwihoka Ngai na kumwirigira ati rucio ni gugaka ate ni gugoka wega so ni hena maundu meri ndathomire na maundu maya ni nguteithia andu aingi muno aria marethikiriria andu aingi matuthikiriria thaa ici na andu aria maratwirorera naki ni ngumwira atiriri he kindu gitagwo thirikari ndi itheru na thirikari niyo ikoragwo inyitirire muoyo wa mundu nginya indo icio ciakuo cionaga ni cia thirikari wewe hau wa guikara ni undu wa guikarania nacio ni ndathomire tu maundu twiri tutatu ugite taru ni ndarorire ngiona ugite document andu aria othe marathikiriria ugite any document ciothe cinyitanite na thirikari make sure wate waciaga thio report borithi oi hakuhi nawe niguo kaundu kau gaikio system-ini gutwike wakarinde idea yake neora na neaga
na nä aripoti må thenya fulani nä guo ona ingä gacemania ä te å ndå må ru nä å kahota kwä ruta uge nä ndateire date fulani na ngä thi ngä ripoti na ndaripotire station ĩtagwo Kasarani kana Githurai anyita cio nyå ndå wa mbere kä u nä gä bandä hena kä ndå gä tagwo driving license andå arä a mahå ra cia ibuku na iria cirokire menye kwä na andå moyaga driving license icio magacenjia gabica kau kana magaetua nä we na magoka makå hoya wä ra na ukamahe okeka å ndå må ru kana oraga andå rä agatiga license yake hau no ndå rä å ramenya kana etagwo kana ndetagwo å guo license ä yo rä nä å kaga å guo mwene license yo agacario nginya ibande ciake cigoka okorwo nĩ tawe Kamonde oka make sure nĩ weka atia haya niwe wanyitwo no driving license yaku yorire ndwaripotire yo nĩ mũndũ ũcio rĩ agĩthiĩ akĩũraga tondũ gũtwarithia ngari rĩ akĩũraga andũ atiga license yake yono rĩ ĩgatwarwo kwa borithi we ũgacario ukanyitwo ukerwo uriko mari fulani umefanya accident nini ukanyitwo na weka atia driving license nĩ ndathomire nayo he kĩndũ kĩngĩ ũguo andũ magũraga credit ĩno ya scratch card ya airtime wathi wagũra handũ nduka-inĩ rĩ mũndũ ekĩragĩra o hau na kanyama kau ũgagate hau andũ no marutane na kũu na mbara na kĩ moke moraganĩre hau mũndũ ũcio oragwo rĩ DCI nĩo mokaga gũcunguza makona indo iria mabatiĩ kũhũthĩra na credit ĩno ũyo before oragĩtwo credit ĩno rĩ nĩ ahũthĩkire kũhũra mũndũ ũrĩa nĩ twamuona kĩ ũguo no anyita so moyaga ka scratch card kau makarora na mbere irekĩrirwo makarora na mbere irekĩrirwo makona nĩ yaku makamĩoya magakũhũra magakwĩra ũthiĩ Kasarani ũkanyitwo na ũgatuĩka wa kũhithwo tondũ nĩ moragire mũndũ we kũrũgama nama nĩ credit wagũrire na ũgĩtiga nao marũgame na kĩhoto tondũ nĩ serikali unaona so hena iyo ni scratch card andũ reke ndĩmathomithie watera driving license kana indo icio ciothe thio ukaripoti scratch card wagũra rĩ mĩkĩgi ciono watinangia gũtarũranga ũgate ũndũ ũcio ũngĩ ũguo andũ meciragia atĩ indo cia mũndũ nĩ cithiaga kũhutahutio atĩ ũgathiĩ M-Pesa ya mũndũ ũkahutahutio kana gũtinda hau he maũndũ maingĩ mũno mohaga andũ tondũ hau hangĩũkĩka kaũndũ koru DCI moke moirore mone gĩaku no ũkũnyita so the more niĩ mũngĩnjĩta no ndĩmathomithie tondũ andũ aingĩ arĩa me thĩiniĩ nĩ ndathomire maũndũ namo na nĩ njũĩ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩ correct ĩno niĩ nĩ ndathomire maũndũ maingĩ mũno koguo we ũkorwo ũkĩmenya Ngai nĩwe ũkũigĩte na ũkamenya atĩrĩrĩ indo ici ciothe no cikũnine na ndagĩka ĩmwe yes tũhe namba yaku Charles he mũndũ ngĩkorwo handũ waiga rũgano rwake wĩna kawĩra ka DJ mwanake agĩtirwo wĩra nĩ arũgama ona he mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo na macini ĩyo ya DJ nĩ tondũ wĩna nĩ ũkũhota kwĩrũgamia na no ngene mũno mũndũ ũkorwo ena macini ĩyo kana nĩ maraigua no manyitane mwanake witũ athiĩ na mbere no ngene mũno namba yako nĩ 0722 65 13 17 0722 13 17 nwaruga 0722 pole ina namba igire ugeyo ya tutu 0722 65 13 17 0722 65 13 17 ũngĩhũrana na namba ĩyo nĩyo yakwa ukunyita Charles Wawero marahura Charles Wawero na ngwĩre kĩndũ kĩmwe Ngai amũrathima mũno ta Inoro na Ngai aramũtwara kũraihu ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ mwana njĩta ngahota gũteithia andũ na meciria na ngahota kwĩra andũ maũndũ maingĩ na ngamahe testimony makamenya atĩrĩrĩ kwĩna Ngai wĩkaga we ũragerera maũndũ maritũ reke he mũndũ ũmwe mwĩhoko ũcio wĩ gĩtanda-inĩ kana we ũragerera ũndũ mũritũ korwo ũkĩmenya wĩhoke Ngai tu no karagia ma warũgama nama Ngai nake akarũgama na kĩhoto agagũtetera thirikari ĩrũgama na kĩhoto nawe ũkarũgama nama rĩu Ngai aingĩrĩra harĩa he kĩhoto-inĩ tondũ nĩ ũraria ma Ngai agagũtetera so niĩ ngwĩra mũndũ wĩ haha angĩkorwo wĩ gĩtanda-inĩ nĩ wagĩte mwĩhoko menya kwĩna mũthenya ũngĩ Ngai nĩ ahotaga
kuoya mundu na iguru wanagerera undu muritu menya kwina Ngai wikaga maundu manene tiga kwira no tige kwimena muthenya umwe Jehova ni agagwikira maundu manene na Ngai witu arokurathima. Amen. Yes, thank you so much. Thank you. Wauga 0722 65 1317. Oh. Charles Waweru. Charles Waweru muthikiriria ena nyimbo ekirite YouTube. Rũrĩa tũkwambĩrĩria naruo rwĩtagwo Wendo wa Jesu. Tũngĩthiĩ nginya mwena wa YouTube tũtuĩke subscribers kana Charia Charia Charles Waweru official. Thaici ena 1.22k subscribers. Yes. Let's be subscribers over there. Reke tũmũsupport mwena ũcio na mbeo yake ya thimũ nayo mũthikĩrĩria mĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. God bless you Charles. Thank you muno. No marenda kuhika. Oh ni maro. Augo hana. Ona tare machine ya DJ. Hana atia. Mwena ũcio wapi? Mwena ũcio ri. Ndikiri handu riu ndi search-ini. Bado. No riu ri. Ndina ũrĩa tagithĩtie ũguo. Hena mũndũ wonete. Riu ndũrĩ wĩone atĩrĩrĩ. No ũcio mĩikarĩre rĩ. Yagira nĩ maũndũ ma gwĩka atĩa. Ĩni. Ndona kamonde hana ndutu mũthikĩrĩria za. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kiki kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania. He, na niguo kunywite nyingi? Ndarigua atiriri cai ukiagirite muno kari kiura wikira thiku ici. Thiku ici nimenyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kenine gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogati okimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari kũmenya ciĩgiĩ awards ici. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ 100 kĩa Kenya maugĩte bũrũri-inĩ woete mwerekera mũru. Thirikari kũneana ũrũgamĩrĩri wa mĩako ya thibitarĩ cia mũingĩ kũrĩ mbũtũ ya mbirarũ KDF. Na cũcũ mwena wa Duberi Kiambu aretia kĩhoto thutha wa gũtunyũkithio mũgũnda wake. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ini ule wale ya shafashi ona kana ngima kwa mũndũ
ciaku ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Baz. Hey. There was that day, eh?